ukorwo undu wa kumira na ukorwo ati riri wa Muikuyu kana riri wa mundu wa Mount Kenya nduragwa thiini wa irima urakorwo winyitanire uguo tondu ni kuonania andu atongoria ingi mecitie Mount Kenya kana Central Kenya ni handu ha guthakagirwo uria mekwenda kana kwiraga uria mekwenda mundu urenda guthaka golf agoka Mount Kenya akauta urenda kuruta mundu wana waku uguo nake akenda kwaragaria Wanjiku na nikiona Wanjiku emurakaru na I think is a good gesture kire ingi mahoya ni mami broaden nyamu yo ya kunyitana my cruise andu othe tulikuwa ninge kuigwa rucio ninge anange group ingi ninge tigacio atatu macemanirie kwina ngi no nyendeto ni atongoria kana ateti ni macokanire hamwe ni meta nginya ni mathiginya thigira wa iregi mamwete muthe kurathi atia uguthi atia yes Kibeti woni waku ni uri kuiguriria mucemanio wa ira thengio muno Maina Kihumo wiki igirire njiriga haha ni ndakwire karugano ria twari na muthuri ucio muthara nake ngathiti yetagwo Joshua ngikwira ndungibanga uhiki utahandite ithigi utaracetie no taramenya urahikiao na kuma tene ngikuhe karugano ni ndirarikana ngikuhe karugano kuma riria twambiriirie gukorwo twina andu a Mount Kenya tutari twaga thirikari ni miaka 30 na kiundu kiu gwiciria ni kirathi gikionanagia na njira ya mwanya muno tondu ungirora riu ni kuonania ati Mount Kenya kana Kirima tutiguthie kuhitana ngui yene ndungihitana ngui yene Maina tondu ona wanyita ti yaku no nginya mundu uria mohita nake kana mwene ngui na ndiri mundu uria ngui ndirauga ndungithihitana ngui yene tondu koguo ni ndirauga Kirima-ini tutiguthie kuhita na ngui yene no nginya tukorwo na nikio ronire Mwangi wa iria ni athondekire kiama kiretwo usawa kwa wote na no ngwire mucemanio wa ira urari kionereria kiega muno na ni ndakwirire ngikwira kuria ni ndona njira ria gerete na ngikwira Mwangi wa iria na Mwangi wa Kionjuri ni ndona njira ria magerete tutirahura mundu na nikio turaumirire na kiama gitu kiretwo usawa kwa wote usawa kwa wote ni kiama o kimwe o taire ingi ciothe ithondekagwo bururi wa Kenya na turaririria uhoro wa unity ya Mount Kenya turauga atiriri URP ikinyitana na Jubilee mabaginire thirikari na kiama kiao na Maina Kihumo mwiroreri uria urerorera nioi tondu hatuka kwaria ma ati riria thirikari yo yathondekagwo mugathe Uhuru wa Kenyatta ni aigiriire andu ake metha-ini na ake namba 2 mugathe William Ruto akiigirira kiama giake kia URP tugicinyitithania na tugikunja ciama nyingi muno ikiigera thiini wa coalition iriku coalition iyo koguo Kirima gitu ri twambaginire na andu ari angi na ni uyu uria gwathire ati twanayanire thirikari nuthu na wayage makikeho thirikari ki no ta njira atiriri twathie kwene kungigathuka tugacoka twike atia nikio turauga atongoria a Mount Kenya matongoretio ni Mwangi wa iria Moses Kuria Mwangi wa Kionjuri moke hamwe tikwenda marenda no ni tukagia na njira imwe ya guthie kuga atiriri tukanyitana na ndinamona hau we usa kwa wote nani mwiriga uko mwena mucemanio ngikuria mwena wa Miru ni turari na mori omwe kana togwa Isaac aroiga ni ati tukuona ningi ni meumba rucio tunega kundi kange mwena ucio ningi tunega kundi kwina mfango ningi wa andu othe gukuru makiunira njogwa makiyama ni tugukinya handu hau no ndirenda wambe umenye utongoria ni uri marungo utongoria ni uri marungo ati andu acio maracemanitie ri ni atongoria ciama no hatire mundu urugamite kauga ni arenda egite kia president koguo ndero nyite ngurani ya Mwangi wa iria gavana wa Murang'a na ngurani ya Mwangi wa Kionjuri ati Mwangi wa Kionjuri ni mutongoria wa kiama no ndadikirite ni akurugama gite kia president Mwangi wa iria ni party leader wa kiama gia usawa kwa wote na ni augite ni ararugama gite kia president koguo ri maidiria marathia ku discuss kana idea iria marathia ku discuss no njega no gwiciria riria gukugia na mundu ungi urenda kurugama gite kia president Mount Kenya hindio ni ukuona micemanio githi na mbere no tutirari against maundu mau mareka turauga ati riu riria kurigia na presidential candidate ungi ukuka ni tukuga ati tugurona Musalia Mudavadi Muturi arenda gutuika spokesperson wa Mount Kenya ndirari horo wa president Mwangi wa iria wa kiama kia usawa kwa wote aya thank you Isaac ne kore makoretwo makiona Kirima taite na mutongoria
kwa ihinda inene otoguo akiuga mundu enda guthii gukorwo akihura golf agathio guku mwena wa Mount Kenya ukoretwo hana tari mucii utari nginya na kihingo ati mundu wothe no akorwo akiingira okuria akorwo akiumana na ciana iria ciikuo igakorwo wira wacio no kurwa ikoragwo ikirwa nake ringi muceria kona Kenya bende merorere ngatheti icio muthira uga riri ahota gukorwo ari igutha inene kuri munini wa president uri ukoretwo akiona ringi ta koretwo na uge munene muno mwena wa Mount Kenya ni tondu gutire mundu koretwo ukimwikira kihingo na mauga niu ni turenda gukane gocieti ono ko ni William Ruto no nginya tuko twina kiama gitu tukoiga niki tukenda wabere gwire utie na ithenya ria utongoria thiini wa Mount Kenya tonginya ndakeno turi na mutungate twina mundu atugatira thiini wa bururi ni president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta wakeri ndari arauga arita akade guko mwaria wa Mount Kenya na wagatatu ni kuga ati ithenya rio andu meciria kuoi ni ndauga ona tongoria maika uguo ni marahitio one way or the other gucie ni magirirwo tumena access ya kuonana na muthamaki wa bururi mamwete turumite guku icigo igita Mount Kenya tutigetie mwaka umwe na nirona uria twana tuwekanite twi jubini wa mihinga kana wa menina umutho ngirora Moses Kuria na kiama giake ukona ta kari represent Kiambu Mwangi iria nake ena kigeu sawa kwa wote ke Muranga kina kenda ku market thiini wa bururi wa Kenya na ugira mwaka ucio ni munini muno wa marketing indo icio ugithioro nake kiojo na kina tips yake uthie na oigue na andu a mairu na no threkeo ugote tu naguo tungitikira Mount Kenya yatukane ko tutirathoma ibuku rimwe tutirathoma kindu kimwe na nithio tuko turi aria aige thiini wa onjoria nithio tuko turi andu aige mo marenga magoti mothe okane okinya urimi okone wa biashara okone horwa ugendi ithui nithio tuko tunacio tungirekereria utongoria ucio witu ndigukuhitha ati bururi witu wa Kenya ni guthina tondu thiini wa maundu mothe no ngithi no kuri ndu makoretwo makiuga atiriri Isaac akore makoretwo makiuga ruri utongoria tutira tukiaria horo waguo tukoretwo naguo na ni tuhinyirikeire ndiui woni waku ni kuiguria andu makoretwo magithii na mbere na kwaria miriteo muno ithuĩ Mount Kenya tung'ang'anĩte muno horo wa utongoria wa president tukirina atiriri hena maundu maingi muno me devolved makoni no utongoria ucio koguo Wanjiku onangerakara uguo kiona ati araruga ta aona ta muhoko wake mwena wa Ruto ndarathi kwa tondu ena muhoko wa kuria ni alternative aretha tondu atongoria makoretwo meko thiini wa Mount Kenya ingi ni mariganirwo ni horo wa Wanjiku na atongoria meku makiona reaction ya Wanjiku na makiruga mwena ule Wanjiku ari na kwaja kumuone to guthio to Wanjiku ni mundu ukorwo na mathina maingi muno Wanjiku ndari yakorania thirikari nene nini Wanjiku eciratie kana muno Wanjiku wa Mount Kenya muno ona ari ange moy wanyita kiti kia president uthiwa na mbere uka kwanyu mucie makani otire iyo yari thirikari hindi iria yari Gibaki Moi na the first president Kenyatta no ino twinayo ndaike no ni ya devolved functions ogira oko tu example Wanjiku itu wa Mount Kenya niyo devolved functions ni iriko horo konto wa mai oko ni horo wa thibitari that is health oko ni horo wa education ya pre-primary na polytechnics cimu na Wanjiku na kuni ku ruo ruri koguo atongoria tu makinyitana manyitana tondu ni marona ta hakuge kamweke hara iguru ni na ndu mahoe na ihoya riako ni ati mabe mahingirie Wanjiku mathina maya make me gukuthi tondu Wanjiku wa gukuthi already nyanyitanite tondu Wanjiku wa Muranga wa Kiambu wa Meru wa Embu nyanyitanite na ruo rwa kwa uthi wa nambere na ke mutongoria urenda aroka na kiama giake yagi kungihotekeka ciama ici ciothe ndaikeno within by the December oguo bona Kibeti arauga by December nino nyenda ndikwenda kuona mucemanio ungi ukonie ati taru kwa na Mwangi iria na bwana Jamleki na atongoria angi ningine tuonire mathakarua na tips na yangi yothe manyitanite no nyende kuona muthenya umwe ona makinyitanaga uguo ta atongoria makiaria ni mageria gwetha ona atongoria ya nini mena ukuthi kuye na kigongomano kimwe kia Mount Kenya gwatire turashira turathi atia tondu mundu othe kwenda kuroma president ona no wenda kuroma president no tuke president ona ikoro ciagireire ona keno wenda gutuka president no kamwe tukinyite uguo ni gwenda atongoria ciothe na metane thiini wa village elders tuika tugatiriri ithio thina witu niki to thina wa Mount Kenya tikwa mutongoria haria thina ni ukwa kuhingia ciiraniro ile ciagire kuria thi na andu makoma makiyenda muno kubageni ati oru kubageni Mwangi iria gwabia kiama giake yes Muranga we are indebted turugirwa ithui gitigia president 1992 twagirwo kwa tuwete Muranga tugia president for 10 years no ukiona hauria wathire hindi iyo koguo ndingira tucoke hau hana ite tu haria ati twaina Foda Siri twaina DP na twaina Kanu
tugakorwo atiriri nginya bargaining itu power ya hara iguru ni gukone thina tugukorwo tina bargaining njega oguo arauga kugiuka hinda usawa kwa wote tipsy na Jubilee yothe tuthondeke kiama kimwe gya bargain haria na tukifocusaga utongoria na uthii wa na mbere wa Wanjiku uria uraigwa ruo kure kenda. Okay, haya ukiongerera uguo renda kuongerera ringi no nyende ukorwo kuringana na woni waku no renga thithi umuthi irakiuga iruga ino no ikorwo ari igutha kuri munini wa president ringi uria koretwo akiingira thiini wa kirima no uria ringi andu ingi makoretwo makina rwimbo arwa twari na gathiri koguo koneka tari automatic anoge makorwo makiuga eti ona tite turetha ni kunyitithania mahasira woni waku ni uri kuiguru ringi ndeto ino na kana ya ukorwo igutha kuri andu aria maramereria mata itura cio tongoria twina Ruto twina Usa kwa wote twina Raila Odinga uguo au jario wega muno nyambe guthererio no korwo ndikwenda uka kwaria ndeto cia mundu fulani ngukaga kwaria horo wa mundu uria ingikorwo ngirugama nake nginya ndagika ya mwico no ni ngwaria hau njuge ta muteti itagwitigira ni igutha inene muno kuri deputy president tondu o mundu akiri mwena uria akoragwo akirora tondu ungicuthiriria wone Kenya ndukanahenio ni mundu ati gwe kiama gia bururi wothe o kundu ni kuri kiama kiao ungirora okorwo ni UDA stronghold yao ni Rift Valley ungirora okorwo ni Wiper stronghold yao ni Kameme warora ODM strong yao ni Lake Region ungirora riu kiama ta kia Usawa stronghold yakio ni Murang'a ni Mount Kenya in general koguo no nyende kuga deputy president ni muteti ota Mudavadi na Mwangi wa iria na no nginya akorwe hariirie na ndakambe kugera gacira kau ndironire ageraga kuga ndari coalition arenda nguthererie ngwire tondu ni ngakorwo na kura imwe no nyongereirwo yakwa ni mutumia no ngwire Kenya bururi ugutire mundu ugacinda first round wathi ura kurathi ni uronire Raila Odinga ni maracamanirie na Envoice ira Mwangi wa iria no kondo na muona na ku arari mucamani ungi na tongoria Moses Kuria marare mucamani ungi na tongoria ngi ndenda gukwira kana ndenda kwira mwiroreri siasa ingithii ura ithiete we are heading to for the rerun turathie no igacokerwo gutire mundu ungikwira ni akinya 50+1 koguo ndenda kuga atiriri deputy president akoretwo akiwu Mount Kenya tondu Mount Kenya we have over 8 million na twaheo time ya ku register ni turamenya ni tugukinya 15 million votes koguo ni ndenda kuga gicigo kia Mount Kenya torenda ugira haha ni kindu githaka kindu kirungaru kiramererio mata ni andu aingi na toguo muthuri uyu arauga na uria njui munene wakwa anjirite ngorwo ngika tondu kiamanikira ideologies ithu tutirahura mundu maina keumo rucio no ukore Ruto okite akera Mwangi wa iria nitunyitane nawe kiama giaku nduike deputy waku gutiri undu toikaine no ukore Raila akideputize Ruto no ukore Ruto ari deputy wa Mwangi wa iria no ukore Mwangi wa iria akideputize Raila na no ukore Raila akideputize Mwangi wa iria koguo ndenda kuga ati andu mahure siasa thaka muno na andu marumie kwao nigetha tumire na nikio turauga ati irambia guthondekerwo yambagio ni hinyene koguo ndungiuma na kuu uge ati you want to conquer haria we utohathiaga atia na nikio igwa ndakwira ringi ni ndacokeria andu cio marari mucemanio ira ngatho nyingi cia mwanya ni gukorwo Wanjiku atwaragwo ni atongoria kuri arathi ithi ni ndikarugama ithi gutira andu aria magathura ndari uguo ndiraria kuri andu marathikiriria na andu aria metiketie ideologies ciakwa kuri andu moi gutiri undu ungi no Usawa kwa wote kuri mundu ungi uyu gutiri undu ungi ni ODM koguo ni harabatarania andu matiga kwamba kugera njira ingi cia kuga Wanjiku arenda ni ithio turatuma Wanjiku ende no anyita ni ithio turatuma Wanjiku ende kugera njira iria njuru na no nginya na ni ndagukwirire agikwira tungigatwara ruriri haria atagiriire ni tukorio ciuria ni tura expect gona kiria fallout kana andu aria makoragwo tuwo mwena wa UDA makigia na kwaga kuiguana tondu ndauga uguo ni tondu mundu ta Mwangi Kĩũnjũri ni akoretwo muno akioneka ukorwo ari muthirito wa munini wa president Moses Kuria nake ni umwe aria makoretwo makioneka ukorwo mari ateteri muno makiria maundu megie DP na njira nene na riu ni turona andu angiru ni mambitie kwiyamurania amwe makuiga tutirabatara ciama ici turenda gwaka kiama kia UDA kiri kiama national ati ni kiamu Gikuyu ni kiamu Kalenjin no uguo ne mambia gukorwo makiana ta mekugucania aria makoretwo makiria kwendia kiama kia UDA kuria na riu mambia guka na ciama ciao
gwiciria itamba gucokia he undu ngora gukwira thiini wa utongoria wikuo Mount Kenya thiini uria tunaguo ni kindu kimwe ni turamba gain the wrong way ni turathi na njira itagirire thiini wa kubagain kitu tondu turang'ang'ana ati ni tuwe tutiako na president no nginya ko ona daikeno tu run off ire ho daikeno ni bwana Raila Odinga uria utagatangana ni kurugama na munini wa bururi bwana Mheshimiwa Ruto thiini wa Mount Kenya he kindu yeto vice president ni irarehe thiini wothe o mundu thiini wa ciama ciothe urona ithondekwo otoguo igwa bwana Kibeti rauga majority ithu turada kuruira hara iguru no tunyine na gatega kanini gwiciria siasa ciothe igacenjia thutha wa igoti gutua ohoro wa mutakacho wa BBI thutha wa mweri 20 cirore ugatua hau uguo ni ukona a lot of alignment ni ukona ciama imwe igikua natural death ni ukona igithama ni ukona iyo rauga ru fallout ya kuma andu aria ya Mount Kenya methiini wa UDA makiuma UDA mayoka kiria ciama kia usawa tips na yagi ni ukona ningi daikeno agi makiuma ningi usawa makiuma UDP magithi ila UDA kana National Alliance kana okwa Kenya kiria njui bururi uyu witu thutha wa mweri 20 August thutha wa igoti ria High Court gutua ciro gatuo ni gwiciria hau ni twacenjia ni ukona a lot of change of the politics tondu na gwiciria mugathe president akirite eteire itua riria no ona kuhana uguo no nginya ukorwo ugitema raini yaku na ningiona Raila na Ruto mutimarugama o mundu ni arengeite tiri yake kira nguhoya atongoria itu a Mount Kenya acio me ateti tondu hae na ngurania muteti na mutongoria no nyende ateti na atongoria macemanie makoma itu muthe atiriri beginning itu ni ku atiriri tondu tutigakona gite kia president tondu majority ya Mount Kenya either me mwena wa DP na majority area ge either me mwena wa Raila or majority area ge meteire mugathe president iri akauga ni haha ku ni kuonia atiriri 2022 atagikoro ru tu for example Mwangi iri thiini wa Mount Kenya no utangathite ni karoma gite kia president agikone akoro agedubita izo mundu ngi wothe ni ku atiriri kiama giako kikiriko tutigacokete haria twekire hindi ya PNU no wanjigire ho ona ni agute no atangathite eho no ndinde ona mikakati iria arathi na mbere no ukiri eguka baadaye na nikiona andu othe mambete kuhoreria mbarathi ciao meteire githuano kiria igoti uri gatua kiria ingenda gukwira ni ati Mount Kenya twagirwo ko ndekero tukiaria ni tukuthii na vice president na no tukuneana ugu ni kindu ya mbere ya keri aiko for example Mwangi wa iria uri utangathite ni uguko ekiria ya kiru giti kia president ni kuhota kunyitania ciama cingi ciothe ndagikeno o mundu ekena kiama giake uri kuhana no tuko tukiwa atiriri ya president witu tukanagira Mwangi wa iria for example okana kia vice president witu kure uri wako president tuthiria vice president ni uyu tudau ni uthina uri ona ngigwa kuna Mount Kenya na Mount East ni undu wa number 2 ire gako keheno na thina uri ho na hareja tukano nige kauma na haria ona Mount Kenya gacenjia ni riria munini wa bururi akauga vice president wako akauma kuna riria Raila hida akauga ati vice president wako makuna hiyo ni gatu shira wa Mount Kenya haria igatwara ki kura ciayo tondu mutongo Mount Kenya utirinde egitikira ringi uikara nja wa thirikari riria ikarie miaka 24 itari thirikari-ini ni undu ogitirio reho koguo ihoya riakwa ni kuga ati atongoria acio mekuo na atetira mekuo ni tunyitane undu kindu kimwe kamwira ona twambite kwa rihoro wa ciama twambe tunyitane twari na mugambo uriko na muno makiria tuthikiria mugambo wa Wanjiku na kumucokaniriria nigikatuma kwa na marakara mwe namo yeah agio no twathi na mbere na kumurika ndeto eno Kibeti togo tugikiurania kana hihi ni tura expect gukorwo tukiona atongoria aya magitikira gukorwo magitiganira ni tondu undu ucio niguo ukoretwo wi murito muno makiria mundu akoragwo akiuga gaka ni gakwa ni nie na gutire mundu ungi ngikinengera na tugithi na mbere muha waku no mwitikirie haria ha Facebook Kameme TV Kenya no nyambe ngoririkanie cia West Hill Shelters Limited amara gwitira broti kuria Juja Farm Kiambu County broti cia 50 by 100 iriganite na athi primary na secondary broti ici ciikuru kwina mai na thitima mathukuru thibitari na ceceni ya vrithi ni kundu kwina nginya ngari cio kwi wa muingi ni kuratanywo gwakwo barabara nene ya the Greater Eastern Bypass undu mwe na wabici cia county na thoko ya muingi thogora wa broti ici ni 399 urihe cash na no he mweke wa kuriha o kahora na broti ciothe ciena title kuona broti no muthenya na gutire na marhi kwa makiria mariria kwitukira 0727 200 100 0727 200 100 abizi cio kuria Ruiru town Gitau Plaza third floor room number L20 kana Juja Farm Center Arc Building West Hill Shelters Limited you invest today
for your better tomorrow. And in a Western Shelters Limited, nigetha ukorwo kimenya uria wagirwo ukorwo kiigithia na ni riri uguthie kuona mboroti iria makiri nacio. Oho ndina ciringi 100 ndie tiga gukuririkania 100 na 60 na uri rabatarania ukorwo gika na ihenya ni guthie thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 5704007 5704007 akaunti ni mjaza utume ciringi 100 ni ukwihotanira 100 na ni kuri andu erio mundu akuinuka na 60 5704007 akaunti ni mjaza utume 100 wihotanira 60 kana ciringi 100 tucokererie tugithie mbere na dereti turucini rwa muthi muhwa waku ni mwitikirie kwitukira Facebook Kameme TV Kenya twaranirie ni kwendana no tigo gitua cira gutemana miario tigo gitemana ruhio ona ningi kiri ngoro ngwira itihotanaga reke tukiaranirie na nigetha tukorwo tugikiurania ta kirima iri ni ihinda ria gikinya tukorwo tugikiaria na mwario mwe Kibeti drona thaicire andu aingi andu thini wa kirima makorwo matukanite maita meri ona ri mugaga ni utiri mwena ndi miario yao maragio ukaigwa kiga ucio ne kierebeke uri ungi akario kaigwa moga ucio ni tanga riu ri thaici ndireigwa andu othe ni tamaria mwario mwe aria marakireke ri marambiririe gukorwo makihiuka kuga uguo niguo turendaga tanga wana kureka utia kirinyaga uguo niguo turendaga na ni tuthiete oro wega riu ri kabisa kau karatucorera undu hana atia mwena wa kirima kaundu kau karatucorera atiriri Mugikuyu ni mundu mugi muno Mugikuyu ndungimugura no hote kumukombora tondu niwe wambiriirie ruga ya cekeri bururi uyu cekeri uikaine na Mugikuyu koguo ni kaundu ndenda kuhitha hau ngauga ndangigurika no akomboreke koguo ni hakinyite handu andu makahinguka maitho na ni ronaga andu makiuga ni kuru muno ni guthukire muno ni perception iria marekiragwo ni andu tondu tani ni guthie gwakwa ndingiaga andu ngirigire ingihota gucommand iyo na ndimere huru ni muru muno ruto ni muru muno ndikanona riu atongoria kwina thina tondu gutire kundu gutai na haro ODM gutikire na betika kingi ndarage kinyirwo nja ucio nake tina noko ndaroka uikio nja ona kuo guku kungi kuona thina they are still in fighting tondu ngirona ni gukoretwo indo ngenda kurire gukoretwo na in fighting yokana okidienda kwa lioro muno wa kiama kia muno niona ohune Moses Kuria hena rigathe gacagua na ndirataja mundu na ritwa rioru ndiraria ta mutongoria na nigucunga muhera ingikorwo ndahiteria mundu no ndenda kuheana example ingiereweka ni Mwangi kuria wi macinani tondu nacio nyumba cia mohoro ni irendeka igakinyia ndumiriri uri hana na andu aria turehaga guku nyumba-ini ta ici ni twendaga kurehe mundu wina uigiririku wa kiria araruta kanua gake woka ni kiama kia Jubilee kwina haro nyingi muno no uguo rona andu makiuma na kuria magithi na guku ni kumenya ati ithui kirima tutire twaria twatukanite na nikio urona onokorwo ni urona gatheti cio muthira uga ati onokorwo ni namba 2 ni urona okorwo ndari ground Mount Kenya aracemania na andu a Mount Kenya delegation gwake ki hareni niki ni gukorwo ni aramenya uguo gukwirite o kiama ni kiri broko yakio ni aramenya we ena hinya wa gukomandi milioni 2 tu cia Rift Valley ni arabatara ici nyanya ndikana wanyita baba nake hau akoragwo na ithano cihorerete handu itongererekaga na icera goguo na nikio wonaga ngwiraga ndukana ndariti mundu ta ucio okorwo ni Mwangi wa iria nake arenda kurora iria inyanya auge atiriri nie onokorwo ndikona iria inyanya ndikwaga milioni cigana koguo thiini wa kinyaganyiro giki ona Mount Kenya igigatuika ati andu aria tondu ti othe makarugama president do I expect Mathakaru arugame president na wanyita do I expect Moses Kuria arugame president nona no ni andu mena bata muno na ni andu mena wira mwega muno wa kurehe ruriri kindu kimwe ndakwira uguo niki ndakwira uguo ni gukorwo Kalonzo Musyoka haria ni undu wa kura 500 maite matandatu Musalia Mudavadi metha-ini ya gwethera Wanjiku wa gwake wega wake ni undu wa kura 475 iria nyitire last election no wanyita Mwangi wa iria ngakwira riu hahorore muno tondu niwe governor waku na nigwenda kumikisua no wagarura kura maina kiumo kana ona ndugu itu nawe githire tondu no korwo uria kenda gututwara mwena ungi Mwangi wa iria arenda kura milioni cigana 2 na muthenya wa kiumia ni turambiriria caravan ni uronire twambura ngari 100
cia kwambia guthi kwira Wanjiku uria turenda ngenda gukuonia atiriri na ngenda kuonia mwiroreri uria wiko titene we have now 362 days 61 no 60 61 sieta 360 tuthie general election ikuringana na katiba irauga by December urendeka ukorwo umenyekete urorete ku twatige mieri iri kwi December ndikanona ateti ni mahetwo timeline ya IBC by February gutire bunge na wanyithura ndenda gukwira koguo ri uteti wambiriirie wambagiriria Kenya gwathurano nona muthenya twathurana muthenya tuge kwambagia uteti koguo gukwiraga tungiona kura milioni 2 ni twathie metha-ini iria utongoria na tondu ni gukwirite gutire mutongoria ona Raila cia ithano ndagacindana ria mbere uria guikarite Kenya everyone is commanding his block na nikio turauga we unite our people then we bring our people nationally tondu Jubilee na URP cianyitanire mieri 5 tutigetie guthurana na nikio ngwenda kwira andu atiriri ni tene no ti tene utebangite koguo ngauga ati kura icio ithuĩ tukona ta usawa kogote ni tugakorwo turi iguru wa Mudavadi tondu twenda gikinya milioni 2 ni tugakorwo turi iguru wa Gideon tondu twenda gikinya icio ni tugakorwo turi iguru wa Kalonzo ni twenda gikinya icio koguo tukiuga kirima turauga usawa tondu nitui hena utheri thutha wa ndume none ndungwenda gucongera ndakira mundu arauga mekire branding gucia kuna maundu mengi meguthi na mbere ngina mekire branding tondu rangi wa mbere urari wa yellow na niguo roiro ni UDA koguo moni hau ni akwira conflict koguo nikio marambia ku brand ni guthi na kuno muno ku brand tondu nginya he kambuni tegwe na raumire ugira rangi ucio wa yellow una ma UDA rauthe ni wao ni gukuge na maundu mau mathi na mbere nikirigi wa gucokeria Mwangi wa iria ngatho with all due respect na ndiamura ndu ati ni aumite Murang'a ni kumira na kuwa ni akenda kindu gia president na deko so that's a bold move tondu iyo ni inspiration yake no we ona gikaga uguo aririkane kwina mutongoria wa bururi ata yaratwitua koguo ningi andu ni marwa muno na ha hena kura maita maigana ndikana matatu kwina kura cia afanya biashara kwina kura cia tumia kuria mashinani na kwina kura cia mbeu njigi na kenega tucokererie na nigetha utwire atiriri ona tukiruraga uhoro wigie uguo mutongoria bururi aroneka ta muno ria erekeire ni tondu wa coalition cirathondekwo ndagiko imwe na nigetha tuko tugicokeria nigetha utuhe ngoni waku naguo wa mwena ucio tondu kiuga governor wa iria ne wararia no ni kuroneka ningi mutongoria bururi nake erekeire mwena ungi koguo tugithi na mbere na kwaraniria nawe muhwa waku no mwitekerie no ndoka nigetha ngurithikanie ndio na mbeca 100,000 na 60 girigana rimwe na 60 har M-Pesa paybill number ni 570-4007 570-4007 account rimwe riga kiugo jaza utume ciringi 100 nawe ni ukwihotanira 100 kana ciringi 60 paybill number ni 570-4007 account rimwe riga kiugo jaza utume ciringi 100 ni gukona ciringi 100 andu eri o mundu ainuke na ciringi 60 athina bere na gucira cigie urumwe wa gicigo gia gategate ga bururi hindi rio kuigwa cia urumwe we niki uracaria na niki ungienda gikorwo gigithingatwo tuma hari we itana gutunya mwaro gucokeria ro ringi turari horo wigie mutongoria bururi nake ni aroneka ta ari mwena ringi arorete ndie ucio niguo ikorwo witati urawona na njire hana atia hena uteti ucio hena uteti wa William Ruto na hena uteti wa ithuĩ ta Mount Kenya no ndo nini muno muno netie wendo wa kurugama ta president ta mundu gwitwo Mwangi wa iria no ringi uraturete nako gwiciria ni ngugite hana gwiciria ni twonaria uhoro wa andu wa uguo mutongoria bururi ona kiena kura yako imwe no ena kindu gitagwo ushawishi wa andu thutha wa kira meterie mwerekero guthii na agiko ni atonania njira ya thii ti kuga ati ithio tutina bargaining ya kubargain ona ithuĩ ta andu kiumbe koguo Mwangi wa iria no akoya kono we bargaining ya power itu na nikio njugire hare uguo ni ekire undu wa ucamba kuga ni gitini kia presidents aiko mutongoria wa bururi ni arakoya twira kuria no nginya agoka gutwira tiri kiatuma tuthi bara eno twathire undu wa no na no nginya ageta atongoria Mount Kenya ni ageta Mwangi wa iria ni ageta Martha Karua ni ageta mundu gwitwo Moses Kuria akamete ukai andu aitu keke atuma ndimure tugere bara eno ni undu ABCD na ono magia makamutemera mamwe tiriri ono gitutwarana ku ugwe na ithuĩ tondu ithuĩ twĩ guku ground
turenda itemi rihana no na gwiciria no igwe oreku bona mugivete kwita which is possible no igwe Raila ugete atiriri nenda Mwangi iria tuke vice president wake tondu ena milioni cia kithano ena igiri na munyite hugo no igwe Ruto akiuga rucio ni ndenda gukorwo na Mwangi iria ko vice president wake no igwe onake Kalonzo ugete nenda Mwangi wa iria so bagini gitu kendenda kuga atiriri tutika base na Murang'a as such tuko tukiaria ta Kirima ore tuko tukiaria mahinda maige kuma o hende ya independence tuna tukirwa we yathi twaruye tunyitanite tagema no ndenda tucokanirie meciria maitu atetia aitu na atongoria aitu na afanyi biashara no nginya makoma kemenya atiri magithi gwitetera uhoro wa utongoria tondu atetera uhoro wa utongoria enaguo wonjorie na ukuthi niguo tugiakorwo tugiatukana igo ciothe tondu hau ni thina urokira tondu tina guarantee gutuika ati twanyita gite kia presidency ati maundu mothe mekomeca guku tondu na katiba ha undu irauga no nginya tuko tugikurania atiriri tuhithi kwa presidency witu turawoya ni undu wa ki na wika atia na ara tugacoka tumathura guku ningi ona o magavana turamathura ni undu wa ki na mahara ku represent ki tondu ungirora mundu uria wina ruo ndagika ino ni mundu wothe muikari wa Mount Kenya tondu onete uthii wa nambere ungithi kuria utahurirwo kura aria matatuhurire kura uthi Mombasa uthi Western Nyanza they are enjoying no indo iria mara enjoy indo cia national government na wacoka ru mako ningi ni marahota gusupport ningi niki ni county government guko gwitu na guo ukora atiriri most of the project here sikoshi national government ira tumatuko tukiari mwana mutongoria ni ati guko gwitu kianda na kuothi either project ciko ni na national government itiokite thi ku ni haro yako inene na nututie kwihingicania haha uguo ukora ati Mount Kenya liko united Mount Kenya mathina mara meku na nduma anagena ni ma united kiria kirahe thina ni 2022 election na ndakwira thutha wa igoti utua cira wa uria katiba yo irauga hau ni ukona maundu maingi makigaruruka ni ukona another new alignment yukira ni ukona ona andu angi makiwa ni ma resign politics matikona horo uteti na ni ukona uria kwathi na mbere no ni ukona ati ni iguru ria ngakenera muno riria atongori mekwirutira ona ria ngoigwa mutongoria to yakiwa nenda gukana rugama it's a good powerful ona ino ko ni ngurugama ni garugama kana ngurugama ona ino rugame but what we need as a Mount Kenya is the national voice to ugithira statistics ya thini wa KRA 80% 70% ya aria marego igoti ni Mount Kenya now 30% ya andu yangi but the question is development igirona ci thina kuria kungi itirathi tondu mweshimio Uhuru ni enda gutora kuria heke tutakorwo tukimenya ati thini wa bururi na katiba Kenya ni imwe na kwi andu aria magiru kumakiro national projects irio ngira Mount Kenya few of the national projects tuna cio notice ya citu ciabiru na hende ya muthungu turongeria toro wa githomo kona for example alliance ni yao yari heto ida muthungu na ithiko imwe na Mount Kenya imwe na Central Kenya so iho yako ne kuga ati atongoria aitu ni matige o kuga ati ni turenda kubagain haria mbere ni magerio na makimenya ati ona makibaginaga haria uguo guku thi kwana atia toguo kia magiwa kia usawa ne usawa atiriri kutawitoka hubwe usawa nirehete mai nirehete polytechnics itu ni jake usawa kwa wote ni tugite na thibitari citu cina dawa tona gwe good example ta gwitu health being devolution na usawa pate ni no nyeda na moka guta gwitu utie na dispensary one mwe for example so those are the things which Wanjiku is bringing issues na kwa wote dali kwa usawa niki dali kwa tips niki ukikara kwa Jubilee niki so there is that kind of a development iria abo Wanjiku ara thina na nio eragucia andu magathi mwena uri utagirire kana magatora kure utagirire okay thank you perception ngabe gucokeruti juge siasa kana mugatha wa bururi nyetekanie na muthuri uyu ni akoragwo na influence ya kaundu na unfortunately or kana fortunately president wa ihinda riri aumite Mount Kenya na niwe mwaria wa ruriri no ngwamba gukwira atiriri andu a Kenya tirita ria mbere manoneka na ndirenda kuwa uguo toni andu ni mwende wa mugathe ni gutiri mundu okay president ni murata wakwa personally na msimamo wakwa andu aria manjoi ni moe ni ndira-ini ya thirikari to ni ndirahota kuhura thirikari thina wayo na nikio juga you can't fight the government within no ndirenda kuga atiriri twanona president uria wigite-ini thaa ici akirehwa kaigirirwo metha-ini the late Daniel Toroitich Arap Moi akamuigirira na Wanjiku agatua matua akauga ti mukinyaniru ndirenda gwiciria na hakiri ciakwa ngiciria muno ta muteti tondu ni ndirona Uhuru andu ni marona ringi ta araveva Raila no arehire Raila nigetha kugia thayo we ni wi mieri iri tutikaria na thayo ona guku ona ndio wokaga atia gwakoragwo kwina Black Monday kwari kuru muno no kuri andu angi matikire chance kana kaida kau gakuonania atiriri ati tondu ngirora ta hindi ino
kwari na ngaheha ungira andu aria marahura thirikari tha ici urore kuta cia mundu ta Ndenyoro ni wa gwitu ni arugamaga kauga atiriri president turenda wathani na githuri hura andu aya mokire rami-ini riu etha tia ngaci nyingi mutongoria ni wanyita no matiamenyaga kiria kiratuma Uhuru arehera ira ki nigetha aruria biashara to ni ithue tuguneke na tuge ihinda ria gwika atia ndirenda kuga atiriri nie ndireciria Uhuru ndakuigirira mundu na andu matikeheni na mutongoria wa bururi ni mundu muge muno umenye ni muruto wa Moi ndireciria na meciria makwa Uhuru akirite uguo andu makorwo mafocusite na Raila no ni akaga kuga ndirenda Raila ni akaga kuga niki no etigire tondu no ngwire let me tell you and let me tell the whole country ati Raila ni mutongoria wina andu ake milioni icio 5 ila nyinya cieragwo no itingiathana wiki nacio no nda kunyita uguo agiaga strong ni undu wa kindu kiu gitagwo nasa ta riu kwaria direct ni ukuona wega ati uguo kwahana tha ici baba mangiigana ona namba igiri ikwaria mafact iria tumaga riu mundu auge ngathie kaburi nayo imeo kungihiwa muno ni uyu uguo ikana tiguo ndirakwira ukarora ukona karaini kau ti kega koguo Uhuru ni mundu mugi muno ndareka mathabu make ni aramenya ire ithano ciera mundu uyu na ici ciakwa na guko no irehe thina ndikwenda kwaria na nikio turauga Mwangi wa Iria history yake yote ti athurirwo governor ena miaka 42 na atuikite CEO wa KCC ena miaka 36 na nowe Mount Kenya governor uria wacokire hatari na cira uria wacokire ukirehwo ni Jamhuri Kamau cira ucio no wacokire ugitikirika na ugituika niwe weka atia koguo ri ena confidence nena experience ya guikara na reke gwire undu ungi na une wa Murang'a ni oi uyu no ainuka gicagi aunerwo mbembe no ndoi mbembe yo kahumbu to ni ndathiurukaga na ngari ngeanaga kahumbu ni twaheanire mbembe gituge gwitu ni twaheanire mbembe ni tumaheaga nginya mirio nigetha uma Nairobi ugathi kuria ngwaci tukamahe thara wa Kakamega nigetha ng'ombe iria turahingurire kiganda kia iria MCC tuongerere rita Wanjiku iria Murang'a kuigite history Mount Kenya ni ithu twendagia iria bei imwe miaka 10 35 shillings na riu turabia 40 kwambia mweri imwe murimi aturite na ciringi 40 kiama kiauza wane ona tutiraheana kindu kingi na tikuigana ndiregana ha twina icungwa ha twina hurubaru ha twina bathi na twina ng'ombe no wanyita ndika no wanyita koguo ri ngwenda kuga atiriri ndirenda kuhurira Mwangi wa Iria marebe muno oi no ndiramuhurira tondu no amuhurira viwe ni gwako kununga gitunguru ni undu wake na politics is about interest onayo thorigo makione mararugama oyo thorigo makione mararugama tondu ni no nyende maina kiumo kabanjikire gamfuti thirukage State House gukira ndure huraga marebe town sawa undu mbere ni ngomba gucokia ngatho ni undu wa marebe mogara akihura gwakinya hindi marebe twakihura kwagirire kira ngora kumene kwira ati nyambiri mwire kahubu twina thina mwingi muno mwarahire mbembe na gwiciria mutiakuye kumenya kana andu ni magethire no igwe nyinu mwarutire wira wanyu akurehe na mwarahire nginya mirio no mutie menya kana gwaci ni ciaumire kaite umire muno ani kwa didaga ona sare dare ko uguo ng'ombe ni mwarehire jau no mutie mwakome hare igi mahetiki ni ku stabilize thogora wa iria no indo iria mwaneanire gwiciria ministry wa CS wa Mwangi wa Iria wa agriculture nyagirwo oke ahetukira thima tura maura gweta matakahumbu kinyona kwa gwothe Murang'a wonete hewa andu imwe nginya matie mareheirwo na matie kurera nyamu icio koguo ni kwi kundu kumwe kwa ferire agriculture officers ona ngere mbembe ya kambuni fulani wira mundu ucio handa na uko kuna agriculture ndaga kurumirira it will fail milioni yokire tharo ucio rakiuga no ringikuya ndaike no gutikira utakiugo hau niguo ndakomba kumusaisha biu ondu akina kwendu kinduka ninyirukaga o weekend na nigoro gatagati ka wiki okuo na haria ngwenda kurehe riboti ria iho ni ati thini wa for example ukurota Murang'a county ajiko ingi matue ona thirikari taru ya Mwangi wa Iria ina cabinet secretaries aigana ugiuka thirikari ni ici nyingi andu ona aria me thini wa national government ta wendu ngimenya tuna ministry cigana na niguo ria Mount Kenya niyo irengagwo igotire nende 80% murimi gwitwa Mount Kenya na especially Murang'a we wamuhe thayo mumagenia gwibanga no ariga gwibanga we wagirwo umwonithie njira ria girire ndukageria mweshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ndo maundu kindu kimwe one atugucirie Ruto turehera haha thayo kiambo kigeri fitibare
nundu wa biashara citu na maundu maria mangi mothe agicoka makiaria na makiithania na Raila akimugucia akimureha thayo kineka wa biashara thutha kwa thayo ucio wa biashara kuruta biashara iyo aria marafiririe riu Wanjiku kana Mwagikuyu ni MCA ni mobunge ni senator kana governor. William Ruto rega kuga ni handshake yarehire maundu ma mothe ni asha ungirora thayo ri warehirwo agikora ni angethire na mbere na maundu make maria murauga ma matia ngasi biashara iria irathukana ni ciao ni cia Mwagikuyu no kuma Raila okaikara ho gwe handshake yarehe thina uriku thina uri warehe ni riri smooth transition ya gutuika tiriri guarantee ya mundu ni agatuika ki president but ili twarikia kuheo thayo ucio aya twathurire ni matuhinganire ciana icio ciothe tondu ona uria ngikiuga ndangikana haha ati county ya Murang'a ndehetwo makiria 60 billion ni hetwo gutire mundu ngikana ati utire mubunge waheirwo utahetwo makiria milioni 400 gukinya kahinda gaka right no icio ru uhoro ucio twaheo thayo ni ndu Raila gukai undu ucio ni raigirika kuria he kindu kimwe nderio ndaritia hawo na ngumura mbere Mwangi iria ni murata wakwa tondu hira uta ari cio kwa iria na nda uta biashara kwa nda utaga itwacemanagia ona ngava na tucemagia tukaria nake no wamuria ciuria direct arakuria tiriri ndi CEO sainaga kiria ndarehe kuma kwa ibunge yakwa na tondu ni ndina mutata oko ni iria ni ndamya support iria atia oko ni fara ni ndamya fara datani koguo nie ta Mwangi iria ndungijuria kiuria kia kwanyu ule gutathi na mbere tondu kwina atongoria mathuritwo kuria wagiru umorie ciuria cia uthi wa na mbere koguo Mwangi iria here aheo milioni 6 billion ta 60 na nicio account ye wene kwa gwete tiriri urimi wa iria tuguthondekona maundu uria mabangitwo igathikaja ndio no kuria bunge na nikio kuna tu CS turia CS aria riu thina wao ni kindu kimwe implementation na priority na iyo ni tumite kahe thina na wako ni ta bunge ta mutugo so ihoera kwa gwetiriri Mwagathe president ria turehe atuguciria andu acio eri haha ugwe atongori tu na Mount Kenya ni maratuhiganirie ciero citu kwa tiriri twayo thayo wa guruta biashara hii andu tu turahota kumekira kire gothe imagine taira twaye na horo wa gukungwira anake aitu National Youth Day jira kuria thiini wa Mount Kenya kwae na sherehe ya kuririkana mbeo njithi na maundu mothe tiga tu na nyuki irari kuo ko ugithi Western irari kuo ugithi Turkana kurai nayo Nyanza kwa nako ndai na Mombasa mwana Lamu irari kuo anake kunyitana indo meka Mount Kenya nayo we are ignoring the fact that future leadership future ya bururi kwonjorithio wa bururi wa Gikuyu we thiini wa mbeo njithi iria tutarahota gutangarikira koguo unity ya Mount Kenya igukorwo a very powerful ona tongirikana ohoro wa ukuria na urimi wa kunyita supporting ya anake jeritu na mbeca cioka ni ciahingura kwagirire. Okay, thank you. Ni tugwikiri hanini ni tugucokerera ndeka cigano na ni tugirwo nigetha tukorwo tukirikia na uguo ngoro gikumenyithia no tuthii na mbere na gukiaraniria ngwiraga ni kwendana no tigugitua cira na ngwiraga uteti ndukaukuwe na ngoro mandago niguo akiugi wakuwa na mahuri wahuhia uguo kaigwa no waruta. Okay, Farmhold Ventures Limited ni maragwitira Matu Town View ni broti ya 50 by 100 cia kilomita 5 tu kuma town ya Matu thogora ni 120 na uraikia deposit ya ciringi 50 icio ingĩrehe kahora gwa kahinda ka mĩeri 6 kwina mai na thitima broti ni njega na ni njirigire na gwekirwo nginya kihingo mari na discount kuri ndio marariha cash na aria marariha megikundi na ni matwaraga andu kuona broti icio muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na ndwitagio na ciringi ya transport ni ndo harama kiria macere ko ria Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurire thimu kugerera 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 aya ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own arandia na Farmhold Ventures Limited nigetha wigwatire broti koria Matu ile makureheire ya Matu Town View girigana rimwe na 60 gucokereria nacio ngunengererie twaruga ithaa riri na uguo thie na mbere na gukorwo kigeria munyaka waku hari M-Pesa paybill number 5704007 5704007 account name Jaza utuma igana rimwe ningukune 60 na kuri ukuinuka na girigana rimwe 5704007 account name Jaza ciringi igana rimwe wihotanire girigana kana giri 60 ohotugithiaga na mbere mbeca ta ici no iguteithia kwigwatira mathomo na kundu kwega gwa guthie guthomera kothi iria wirireirie ni kuria kwa Edinburgh College of Medical and Health Science Animal Health Business and Technical Studies wali thukuru wa kiriu wi kuria tauni ya Murang'a Edinburgh wi kundu kwega kuhoreru gwa guthomera kwina library na lab cia kiriu
na hostels uthondekeirwo wega o ati mwana athie ku ndungigea na hahu kuria egukoma. Ihinda riri ni mandirire intake ya September hari kothi itiganite cia diploma na certificate ta kothi ya clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, tourism, travel, business studies, journalism and media studies, business management, hairdressing and beauty, fashion and interior design, aviation, katika kothi nyingi. Thini wa diploma ya health science unafuta kwa wina discipline, kothi icio ingĩ unafuta kwa wina C-. Certificate ni diploma na kothi ciothe cia moko wina D gucoka nathi ni gwika kothi iria ngoro yaku ĩrirĩirie. Intake ya September no iragĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Marĩria kwĩtũkĩra 0711 607 607 0711 607 607 kana ũmacere kũrĩa taũni ya Mũrang'a kũng'ethanĩra na Mũrang'a University. Edinburgh College, breaking barriers. Arania nao na nigetha mwana akorwo akimenya gĩthomo na kothi ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka. Tũinĩkĩrĩria twacoka ndũgathiĩ kũraihu. Orerorera Kameme TV.